Kĩgomano gĩa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩithia na wendia wa ndinoho kĩrĩa kĩratabanio thĩinĩ wa yunivasĩtĩ ya JKUAT nĩ kĩgucĩrĩirie arĩmi arĩa marauga nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo kuona rĩu marĩ na ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gũthingata harĩ ũrĩithia na wendia wa ndinoho. Tene ingĩaigire ngũkũ 200 rĩ, ndutĩte hathara na kila kitu rĩ, cia broiler ndonaga 25,000 but with this ndĩna ndinoho na ona itira occupy space nene. From what I've learned na ũrĩa twathomithio ndĩrĩonaga mbeca njega mũno. Kũringana na ataaramu, ũrĩithia wa ndinoho ndũbataraga kĩgĩna kĩnene kwambĩrĩria, na makinya ma mbere nĩ kũmenya mũthemba wa ndinoho iria ibatiĩ kũrĩithio kuona ti mĩthemba yothe ĩrĩithagio. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrabatarania nĩguo kwambĩrĩria ũrĩithia na wendia wa ndinoho nĩ marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS, kuona ndinoho itaranĩirio kĩrathi-inĩ kĩmwe na nyamũ cia gĩthaka. Ndinoho it's one of wildlife, right? Na ĩboraga under kĩ Wildlife Conservation KWS. Acio rĩu nĩ megũkũhe permit warĩkia kũiyũria fomu na warĩkia kũ certify kweri wĩ mũtire-inĩ na nĩ ũgĩte na ũmenyo wa kũrĩithia kĩ ndinoho. Mũtutu wa makorogoca ma matumbĩ nĩ ũmwe wa irio cia ndinoho kuona nĩ irĩ na calcium, na thutha wa ndinoho gũkinyia mĩeri 7 nginya 9 ikoragwo ikinyĩtie ikĩro iria cibataranagia nĩguo kwendio. Kũrĩ thoko ithatũ cia ndinoho, ya mbere ĩrĩ ya nyama, ya kerĩ ĩrĩ ya thumu na bataraitha iria ithondekagwo na makorogoca macio, na ya gatatũ nĩ maguta marĩa mathondekagwo na kĩmira kĩrĩa cirutaga. Ataaramu makiuga maguta maya nĩ marĩ ũguni mũnene kũrĩ ngothi. Kĩmira kĩrĩa irutaga oro kana maĩ kĩrĩa ĩtagwo slime, na nĩyo ĩthondekaga indo ta maguta ma kwĩhaka, ĩthondeka ta syrup ĩno andũ manyuaga nĩ ũndũ wa gũkorora. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa thikũ 3 na o mũrĩmi nĩ araheo ndinoho 15 cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ nacio. Taruta. Wanjirũ Meta, Inooro TV.